Borithi kuma Kikuyu macongereirwo kuhinga gicunji gia barabara ya kuma Nairobi guthii Naikuru thutha wa rori ya turera kugwa na guita maguta maria igukuite na gucungirira utenderu mwena wa Gitaru. Na ne maguta matarameka ne maguta ma muthemba kono ne maguta tondu marikia guiteka bara ni tenderire muno ni ndenderu na nikiera thambio as you can see ni guthambia thambio. Turera ino iria ikumitie murigo uyu Mombatha igitwara bururi turiganitio wa Uganda egoire mathaa ma thaa 10 cia rucini na gucungirira muingi kuyumeria gutaha maguta maya mbere ya borithi makinyite guthaitira. Borithi ni marekirie gwikinya kuma Gikuyu na marekia kugeria gucuiria andu matigagituike gukuhiria rori ino muno tondu ikumenyeka mwena uria ikomete no borithi ni makirutire wira uria ukiagirire ona wakorwo andu ni magitahire maguta na ni matahire maguta maingi. Ona gutuika gutire mundu ugurarire mutino-ini uyu muingi ni urendekithia thirikari kugerera kuri ruhonge rwa uramati wa barabara nene Keneha kurikia muthiururuko uria watigirwo haha Gitaru utarikite makiuga barabara gukundera na haria ngari cionagiririo kugera hacungagirira mitino mingi kuhuanika. Okobure Keneha arona maragire guturikiria diversion ino ri itorego wa ngari every day. We blame the government and Keneha. Toduru mwana uyu ri handu hale ni hakunderu mwana uri ungiri ni hakunderu tukwenda riri government take an action tuthondekere bara. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaru Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.